Thikũ 75 kuma rĩrĩa bũrũri watiganĩirie uheani wa insurance ya urigitani wa mũingĩ ya NHIF na kũhĩmbĩria mũbango mwerũ wa SHA na SHIF ũrĩa president agarũrĩte rĩtwa na kwĩta Taifa Care, wandĩkithia wa mũingĩ mũbango-inĩ ũyũ no ũrathiĩ na mbere. Kaunti-inĩ ya Embu, gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana kĩa aikari nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ wa ũrigiti wa mũingĩ. As of November 2024, we have been able to register a total of 127,762 households, which is 21% of our population, under UHC, that is SHA and SHIF, positioning Embu County as the 6th county in the nation in terms of registration. Kaunti ĩno ya Embu nĩ ĩmwe ya kaunti ithano iria itongoretie harĩ wandĩkithia wa mũingĩ bũrũri-inĩ, na mambũra-inĩ ma jamhuri ma kĩbũrũri mũthenya wa ira nĩ ĩmwe ya kaunti iria iragathĩrĩirio nĩ President William Ruto. I commend Kirinyaga, Nyeri, Bomet, Embu and Lamu, the 5 leading counties so far in Taifa Care registration. Gavana wa kaunti ya Embu hamwe na president makĩaria marĩ matũra-inĩ ngũrani ũkũngũĩri-inĩ wa mambũra ma jamhuri nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ wĩyandĩkithie na SHA Taifa Care. Tafadhali msitusikize sisi politicians. Kwa nini? Mimi niko na insurance yangu, hata SHIF nimeanza kulipa. Huyu deputy governor ako na insurance cover ya health yake na familia yake. MCAs wote wa bunge wako na SHIF, wako hata na insurance zingine, wamejikinga na familia zao. Kwa nini kiongozi akuje kukuambia usilipe na ukigojeka ni shida yako na familia yako? At the same time, I encourage the people of Marsabit, Garissa, Mandera, West Pokot and Turkana, who have the least registered members, to mobilize, register and take advantage of the benefits of this transformation program. Gĩkĩro-inĩ gĩa kĩbũrũri makĩria ya andũ milioni 16 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia na Taifa Care. Nyinyi mmejisajili? Mumejiandikisha? Na nĩguo gũtigĩrĩra andũ othe bũrũri-inĩ nĩ meyandĩkithia, mũthenya wa ira president araugire arutwo makĩhingũra cukuru mweri ũkĩte, aciari na arutwo nĩ makabatara kuonania nĩ meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa SHA Taifa Care. Taifa Care inataka kila mtoto wa Kenya awe na bima ya afya. Wakati wazazi mtarudisha watoto wenu shuleni, tunataka kila mzazi aandamane na mtoto wake ndio tuweze kusajili watoto wote wa Kenya, ili watoto wote wa Kenya tuwapangie mambo yao ya afya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.